Ica ikuhĩ ũrĩmi wa mbamba waya gũtuĩka thahabu ya goro ta ũrĩa wataria matukũ ma na hau kabere, kuona mbegũ cia mũthemba mwerũ wa mbamba ũrĩa ũciarithanĩtio na tekinoronjĩ ya kĩrĩu rĩu nĩ irĩkĩtie gũthundũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. BT nĩ mũmera wa mbamba ũgarũrĩtwo ũgakorwo nĩ ũrerigĩrĩria kũrĩka nĩ igunyũ ciria irĩaga iria irĩaga mbamba. Kũringana na mũtabarĩri wa ũthuthuria ũyũ Dr. Charles Waturu, mũmera ũyũ wĩna ũhoti wa gwĩtiria gũtharĩkĩrwo nĩ igunyũ na mũrĩmi no ahote kũgetha mũigana wa kiro 7,000 harĩ ĩka ũkĩringithanio na kiro 250 iria igethagwo gwa kahinda-inĩ gaka. Koguo BT ĩgiragĩrĩria maciaro ma mũrĩmi, mũico-inĩ mũrĩmi agakorwo akĩgetha maciaro maingĩ atahũthĩrĩte ndawa cia kũhuhĩra nyingĩ. Mũmera ũyũ ũrĩkoragwo ũgĩkũra kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka ndukũ 130 nginya ndukũ 180 na bũrũri wa Kenya nĩguo gũkorwo wĩ wa gatano gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũũhĩmbĩria thutha wa bũrũri wa Burkina Faso, South Sudan, South Africa ũndũ ũmwe na bũrũri wa Nigeria. Koguo thogora wa gũkũria mbamba ya mũrĩmi nĩ ũgũka thĩ ũkanyiha na baita ya mũrĩmi mũico-inĩ ĩkaingĩha. Waturu ningĩ nĩ augĩte thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ na atumia 50,000 igũrũ rĩa ũrĩmi ũyũ, ĩgĩtanya kwambĩka tabarĩra ya square feet 5 mirioni iria irĩkoragwo na ũhoti wa kũmathĩra bũrũri kĩgĩna kĩa birioni 200 na gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria ma 600,000. Na nĩ mũĩ president mũthenya wa Mashujaa Day kũrĩa Bukungu Stadium Kakamega nĩ arekĩrire kĩrore arauga mbamba ya BT ĩrehwo bũrũri ũyũ na ĩkũrio nĩ arĩmi nĩguo arĩmi aitũ magĩe na mbeca na mahote gũkũria mbamba nyingĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ iganda citũ ta kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa Eldoret gĩtagwo Rivatex, mathondeke ngora na nguo. Gwa kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩruta mũigana wa bale 21,000 o mwaka cia mbamba gũkĩringithanio na mũigana wa bale 260,000 iria ikoragwo ibatarainie na nĩguo kũgomana na mabataro ma thoko.